Nani? Ĩĩ. Amba ũtige. Nĩkĩ? No ndigangeithia arabu. Nĩũkũmona hau ari West. Rĩu nĩ marakuona. Atĩ arauga wega. Akĩrũgamĩte wega. Ndatheka nĩ ũrĩa ũroiga. Eh, moere guoko nĩ marakuona. Yes. Ũcio nĩwe mzai. Hĩndĩ ĩyo nĩ marehire thĩna mũno nĩ kwaga gũkuona. Tondũ nĩ monire mam. Ndĩra ningĩ rĩrĩa ngũka rĩngĩ no nginya makuone. Rĩu koguo Njendie arauga nĩ twahanana. Rĩu nĩ ũkũmona aya marandĩka haha nĩ andũ. Ndũngĩmona atĩ makũrorete. Aca. Ĩĩ, na mam nĩ aracogera ngũĩ na haha thutha. Aiganĩria atĩ atĩ arũgame straight. Ai, Joan Njeri nĩ akũgeithia. Kwani ni kijana, say hi to him. Thank you. Eh, mũndũ ũngĩ ndona gũkũ no. Eh, ndamwĩra ũmũthĩ ũyũ no ndĩramwĩrire nĩ aingĩrie mtandao-inĩ atĩ kũrĩa Facebook ũretwo atĩa? Nĩariganĩirwo, nĩariganĩirwo. Aingĩria Facebook acoka ariganĩrwo rĩtwa nĩ ekũmwĩra hau thutha-inĩ. Mashadan Max Geithĩka, Catherine Kanundu, thank you. Faruthi say hi to dad. Eh, sweetheart nimekuona unasema what? Nasema like father like son, thank you. Ann Ng'ang'a, thank you. Eh, kũrĩa Dubai, ũyũ kũrĩa Dubai. Ann Ng'ang'a, Salome Jerry, Akochonjo, Elizabeth Nawire. Aya, amenya ũyũ nũ? Elizabeth Nawire rĩ nĩ house girl wakwa. Ũrĩa Ĩĩ. twakorire kũu. Ĩĩ. Aya, Fresh Hutchinson nĩ akũgeithia kũrĩa US. Eh, Julius Kairũ nĩ akũgeithia, Ian Kimani, Wanja Njũkĩ, Julius Kariro, Kairũ, okay, Regina David, Joanie Jerry, Tabitha James, ah, nĩ presenter wa kũrĩa Kĩgoco FM, no mũririkane? Tagwo Tabitha James ũrĩa ũkaga rũcinĩ tene, nĩ akũgeithia mũno. Eh, ah, Amash Baby arĩ gũkũ onake nĩ akũgeithia, Ann Muso nĩ akũgeithia, Mathanjĩhia, Mathanjĩhia, hi barothi, barothi ndĩ mũnunga Mũrang'a, haiya mũnunga, haiya, no menya na ithuĩ twĩ Kĩnyona, rĩu koguo nĩ kuga twĩ hakuhĩ mũno. Eh, Mũrũgiro na gũkũ nĩ Regina David Masĩ Njoki wa Mbui Mũciri, Elizabeth Mũriũngi, David Njoroge, Jedi Andrew, Jean K. Oh. Atĩ aya mageithie. Mashabiki twĩ gũkũ Kĩnyona. Na harĩa angĩ marehitha haha na no mtandao ũcio nĩ my cousin nĩ nĩ cousins actually no ũcio ũngĩ wehitha biũ. Asante sana. Mwĩre andũ arĩa mahana mbarothi hau. Arĩa Mwĩre andũ a kwanyu nĩ erũ. Ĩĩ, by the way andũ a gwitũ nĩ erũ no Mahana niĩ majoni. no niĩ ndairire. Ĩĩ, no andũ aya othe me kũraya na Kenya, ũyũ e UK, ũyũ e UK, aya othe. Amonie macani. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa magũre. Ĩĩ, macani nĩmo marĩa. Good, rĩu ndũkĩmageithie. Amũgeithie inyuothe harĩa mũrĩ. Ĩĩ niĩ mwene gũkũ, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Nĩ niĩ ithe wa barũthi. Na rĩu gũkũ nĩkuo ngĩikaraga. Yes. Nĩ niĩ ndagĩtigirwo thutha wa kũmarera njikaragie mũciĩ. Othe magĩthiĩ. Ĩ othe magĩthiĩ. Rĩu njikaraga gũkũ gĩcagi. Ĩĩ. Ah, that's good. Na nĩ ndiũĩ kana nĩ amwĩra tarĩki 25 nĩ tũrathiĩ Malindi. Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Ũguo tũgakorwo nawe ndege-inĩ. Ĩni. Koguo ũcio nĩwe my dad arĩa makĩonaga ngĩruta wĩra kũrĩa Nairobi. Eh, nĩ njũkaga kũgetia mũthee. Ĩĩ, by the way aroneka nĩwe kijana. Aroneka tarĩ we kijana. Mwĩrĩ na cousin yake. Hapo nitambulishe mami. Uga ti cousin ya baba wanyu. Ũyũ nĩ cousin ya my dad na no nĩ mahanaine nake etagwo Iregi ta my brother. Eh, nĩkĩ wĩkaga by the way? Ah, we mere ũguo ndĩ mũhunjia. Mũhunjia kũrĩa Nairobi. Okay. By the way, ndarĩ mwerũ ta my dad. Ndiũĩ kũrĩa ndairĩire. Ngwĩciria nĩ mathĩna ma Nairobi. Rĩu mũtimenyaga, ndũĩ ndanararĩra ndĩ Nairobi mwĩ gũkũ na mũtimenye. Nĩ mũtũrĩre. Ĩni ndanararĩra no ndiamwĩrire. Nĩ ũgeragia mũndũ hau. Ĩĩ. Rĩu nĩkuo ndairĩire. No Ngai no mwĩhokeku. Eh, so mũrathimwo mũno makĩria ngwenda wa mũmũgeithie ndagĩka igĩrĩ. Eh, na we akoragwo gũkũ macinani no at least nĩ agathiĩ Malindi nĩgetha akĩonangĩre kũrĩa Malindi. Uh, Mercy Njoki we eh, Fresia arigaga Regina David eh Daniel Njoroge na mũndũ gwĩtwo Blessed Daughter of Yahe Shiko Jane Mariene Wakiru James Cynthia Batia mũndũ ũngĩ ndona gũkũ nĩ Lea Blessed Lucy Wanjiko Madziuk ona nĩ ndakuona mũno makĩria eh, Susan Njora Amash baby atĩ eh, ye, eh, Wanyambura Wanyambura e Nairobi. Nĩwe Wanyambura? Ndĩrona ngĩmũririkana ũrĩkũ? Ndũĩ Wanyambura? Ah, nyina wa andũ aku. Hey, we nĩ wageria. Eh, Ĩĩ, ũgeretie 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 mũno hau no wageria. Ndageria gũcokia meciria na thutha. Hau no hau no wehĩkanga. So mũrathimwo mũno makĩria. Eh, ngima yuma mũtu-inĩ Jenem kuna chai. Ĩ chai wĩkuo balothi tumekushika. Baba nĩ amenya Wanyambura ĩ Abel Muthoni. Aya. Eh, mũnafanana Peris Wanjiko, Tabitha James ati dadi nĩwe mwatigire kũu Kĩnyona. Ĩ nĩwe watigirwo gũkũ. Nĩ twakena mũno nĩ kuona mũthee waku nani nĩ ngakuonia itoki. Mercy Kimani thengio na andũ aingĩ mũno. Atĩ let him visit Dubai kũrĩ andũ marenda ũthiĩ ũgacere Dubai. Nĩ ũgũthiĩ? Wega. Ah, okay. Kũrĩ andũ maretia namba yaku, Amashi nĩ aretia namba yaku. Eh, put is now okay. Amash we. Hũthĩra arĩa wĩnao Amash. Ĩ namba yakwa hũthĩra ĩyo. Eh, yes. Eh, Maureen wa Jiro, thank you. Joseph Wachira ndakuona Jenemo nake gũkũ. Eh, yes, good. Ũcio nĩwe my dad. Na tuma na maina wa Marira ndiĩ kũrĩa athire ngwĩciria harĩa ngari-inĩ. Eh, maina nĩ twĩ nake gũkũ ngwĩciria arĩ o harĩa rũgongo tuma mathiko twakiuga twarĩrie my dad na akĩmũgeithie tũ hĩndĩ ĩyo angĩ nĩmwanagenirie mũno atĩ ndonanio my mom. Rĩu ũcio nĩwe dadi wanyu ũrĩa ũgĩtũhotithia ũgĩtũhoyagĩra nĩgetha tũgagĩtherema twĩ kũrĩa Nairobi na tũkagĩa na hinya wa kũhota kũruta mawĩra marĩa tũrutaga na we akoragwo harĩa Kangarĩ koguo ũngĩgakinya Kangarĩ ũnjĩre nĩ ũrenda kũmũgeithia nĩngakwĩrĩra harĩa arĩ na arĩ o mtandaoni nĩ ũkũmuona kũu mtandao-inĩ no igĩrĩ ingĩre mtandao kĩa hinya koguo arĩ o kũu one WhatsApp by the way ĩĩ e WhatsApp. Aya, sawa sawa. Mũndũ ũkwenda kwaria nake oke inbox yakwa 0798008008. Amashi ndigũkũhe namba yake. Eh, akorwo nĩ ũkwenda kwaria nake rĩ. Eh, namba yako ni 0798008008. Yes, kama unataka kuongea na yeye aria nani nĩngũkwĩra. What is name on Facebook? We nĩngamwĩra twathiĩ live na Pastor Ngaruiya Tuesday. Sawa sawa. Mũgĩe na mahinda mega. Sawa sawa. All right, thank you.